indo nĩ cirathie iguru maguta nĩ mathiĩte iguru ta Naivas want tukunyitirana na thogora. Second, kwena mood yo ye Kenya ithuĩ ta Naivas nĩ responsibility itu gũka na kũrũgamĩra andũ na ku set mood yo nĩguo ta Naivas twanjie program ĩrĩa igũkwanjia gũkenia andũ manjie ku enjoy Christmas na season ĩno iroka ona hĩndĩ ĩrĩa marakinya back to school na me hamwe na ũguo peke yake tuna offer itu rĩu ya offer Christmas kiloko ĩrĩa twĩkaga o mwisho wa mwaka harĩa turoka hau na twanjie ku reward customers aitu na promotions nyingĩ mũno tukamahe thogora wa everyday best prices completely, and more than that mundu enaga chance ga gũcinda kaundu o muthenya kwina voucher cia 2,000 na kwina na kwina buri nacio more than 1,000 turaheana tugathondeka kamudi kau na turenda kuga tukunyitira andu all the way kuma coast all the way central na Rift na tureka a very big national campaign turatumira more than 100 million shillings cingire kuruta wira ucio niguo tukenie customers aitu to create what is called a national mood.